Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic wa Saswa mwena wa Muiga, atongoria aya maugĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ithiĩte na mbere na gũkinyanĩra ciĩranĩro nyingĩ makĩria kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Siasa Kenya hii, siasa ya uongo, siasa ya propaganda ndio imeharibu kila kitu, mpaka mtu akiwa hapa Kieni anafikiria huko Mombasa iko tofauti na vile iko. Waje nihakikishie kwamba mimi ni head of public service, maendeleo ni sawa kutoka Busia mpaka Lamu. Magĩtongorio nĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei, maugĩte mũingĩ wa kĩrĩma ũkoretwo ũkĩhingwo maitho nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na macũngĩrĩrio ũkaga gwĩkĩrĩra ũthii wa na mbere ũrĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Watu wa area hii tufungue macho, tuone ukweli na tuache propaganda na tuache na wale watu wanalete siasa ya duni. Tusikie na tuegemee maendeleo na tuendelee na maendeleo yetu vile tulipanga na vile ilipangwa na serikali tukienda mbele. Atongoria aya makiuga mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ĩno yarĩire nĩ gũteithia mũingĩ wa kĩrĩma na njĩra nene. 1.2 million Kenyans kwa stima from 2022 up to now to 1.2 million, na hapa Nyeri County already tumeshaweka 31,783 customers kwa stima. Ni kazi sio kazi. Kwa miaka 2.5 tumeajiri walimu zaidi ya 70,000 ndio watoto wetu wapate nafasi nzuri ya kuelimishwa, na ikifika huko mbele wakuwe wanaweza kujitegemea na nchi pia iendelee mbele. Na hivi karibuni na tena pale Udhaya kuna stadium, wakati ule ule alipokuwa hapa akasema hiyo uwanja iweze kujengwa na kumalizika. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũigananu wa arũme na atumia Anne Wang'ombe agĩcakaya namba nene ya andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa kwĩruta muoyo thĩinĩ wa kaunti ĩno. And suicide cases, head of public service, as we speak, up to this month of September, we have lost a whole 101, 77 being men, 24 being women, suicide cases. So we have very serious issues around here. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.